Utuko wa gukia umuthi nirio mwaki ucio tumukire tuiretu twiri na kahii kamwe mahofanirio ni Ninimbi no rerikana urambiriirie kuma kona-ini imwe ya nyumba yao. Aikari makiuga ni marageririe o uria mangihota kumahonokia no mwaki uramakiria hinya na kurira kindu ta thainyo uguo ri o hindi andu mathi kuigirira uriri ni niguo turaiguire mbu no tureciragia ni ng'ombe kana undu ungi turaigua tutigutengerera tondu guku kwina ici ingi riu ndungimenya guthi gutungana na ki. Ndiramuria twana twiko aranjira ni ngumita na kana kamwe no ni gacoka gakamonyoka gacoka nyumba ndiramuri tu tungi twiha aja na tu tungi twi nyumba kumanagia na hau niguo ndirabiri kuga mbu ngitanaga na andu maroka na maratwitika. Ona gukiri uguo MCA wa itura riri Stanley Karanja oritie honge cia uthuthuria kwambika uthuthuria wa gukurana kiria kiracungiriire mwaki ucio tondu kurerikana kwina muhuhu no gukorwo ni ngero maragerirwo na angikorwo ni mundu wikite o tondu gutikire thitima uragituika gutirakire mwaki wa kiumaku tandika 40 uguo ngari ya thima mwaki ni rakinyite ha uguo ni maronanirie me wira-ini na ni makoretwo makirespond na ihenya hindi ria honeka disaster ya muthemba ucio. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigi Wanyamũ.